Barabara-inĩ ya kuma Migori kũthiĩ Kisii nĩbo thikũ 40 cia ekũĩrwo athatũ a ũici ikinyĩte thutha wa kũrathwo nĩ maobithaa ma borithi gũgĩtuĩka makoretwo makĩagagia aikari na ũici makĩbũthĩra mĩcinga na mũcinga mũthemba wa AK47 ũkaiyũkio. From the intelligence that we had is that they were having a target within Kisii, Keumbu area, and through the intelligence that we had, we were able to find them and they were fatally injured. Komanda wa borithi Charles Kases augĩte makoretwo makĩriĩmania na ekũĩrwo aya kwa ibinda rĩa mĩeri 2 o nginya rĩrĩa marakunyeirwo njama yao ya kũiya taũni-inĩ ya Keumbu na marahobanĩrio. We believe these are the people or criminals who have been terrorizing locals in this region, Migori, Kisii, Nyamira counties. Mbica cia CCTV cionanĩtie kũrĩ tarĩki 10 mweri-inĩ wa 7 gĩkundi gĩkĩ nĩkĩonekire gĩkĩiya gĩkĩbũthĩra mũcinga wa AK47 na gĩkĩũraga mũrangĩri wa nduka ĩyo. 10 July majambazi walikuja hapa kwetu wakaua askari wetu mmoja, wakaiba pesa na waliumiza kijana wangu mfanyikazi mmoja, angalia kichwa, walimuumiza, walitoroka. Mi nikaona soja amepigwa risasi ameanguka chini, mi nikaacha kuwaombanisha nikaingia ndani. On the process ya kuingia ndani kwa nyumba ndio huyo jambasi alinishika kanipiga tu kichwa, nikakimbia kwenda ndani, nikajua si kusuli. Arĩa manekora mũtego-inĩ wa kũtharĩkĩrwo magĩtarĩria maugĩte maikaraga na mbabũ magĩkũa kũtharĩkĩrwo nĩ gĩkundi gĩkĩ o rĩngĩ kĩrĩa amwe a arĩa marathĩtwo nĩ maramakũrana. Tulisikia milio ya bunduki kidogo, wale tulikuwa karibu hapa kufika tukapata ni ufyatulianaji wa risasi baina ya majambazi na maaskari ama watu wa sheria walikuwa wanashughulikia hao majambazi, na kwa bahati nzuri ni kama hao majambazi walipatikana wote, na ukiangalia hapa kwa scene ni kwamba waliuliwa wote. Tunasema na sisi kama wananchi wa eneo hili ya kwamba ni vizuri maafisa wa polisi walifika mapema na kutusaidia, kwa sababu ujambazi ni kitu mbaya katika taifa letu la Kenya. Matharaita marĩa marabuthĩkaga gũtabania ũici ũyũ marĩ na maobithaa ma borithi magĩeterera gwĩkwo ũthuthuria makĩria laboratory-inĩ ya thirikari gũkũ mĩĩrĩ ya athatũ aya ĩkĩigwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kisii. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.